Thikoni ya mirongo eri na inyanya mweri-ini wa itatu mwaka-ini wa 2024 na gitio kinene njitikiria ngoro gikunyita ugeni guku kwa Muthingi TV tabarĩra tingi ni ya Watho Kigeri-Ini riu gucagucia njung'wa yaku tuthurime aciĩgie watho muthenya wa umuthi na ta uria tugikara ni ngureheire wakiri muthenya wa umuthi kuria tugukorwo na ndereti ya mwanya makiria mutugukorwo tukiarĩrĩria ihoto cia mwĩkũĩrwo rĩrĩ mwĩkũĩrwo akorwo agithitagwo kuma haria twambagia kuga ha uthuthuria kana investigation ginya riria agikorwo agikio ngono riria atwarwo borithi ginya kamwira agitwirirwo cira tena wakiri urga ogugituteithiriria gukorwo tukimenya ihoto cia mwĩkũĩrwo kana maundu maria agiriire gukorwo akimenya kuona ngerimwe tuonaga makioho ona matire maramenya ihoto ciao ta ekwĩrwo kana athitagwo hari macira ma guku bũrũri-inĩ wa Kenya njitekiria nyite ugeni wakiri muthenya wa umuthi agitwire etagwo atia kamwira twambĩrĩrie ndereti itu ya muthenya wa umuthi karibu sana wakiri. Asante sana. Njitagwo Chege ndi wakiri kana advocate of the High Court of Kenya. Na thengia muno ni undu wako ni invite guku tutaririe eroreri wegie kiheto kiao. Haya bwana wakiri hena undu tugwita investigation kana uthuthuria hihi ni ihoto iriko mwĩkũĩrwo akoragwo nacio rĩrĩ aragithii na mbere gukorwo ari process-inĩ yo ya investigation atari aragikinya gukorwo agitwo ni mwĩhia? Wa mbere watwarwo igoti-inĩ before twatwarwo igoti-inĩ rĩrĩa gũtwarwo borithi magĩrĩirwo gũtarĩrio gĩtũmi kĩa ũnyitwo wĩrwo wanyitirwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ ugacoka no agĩrĩirwo gũtarĩrio atĩ wĩna kĩhoto gĩa kwaga kũheana wĩira kana maũndũ mangĩtũma ukorwo ni tuitaga self incrimination kana we mwenyewe uheane wĩira ugikuoha koguo either no ukire weterere wĩrwo ũrĩa kĩrĩa ũthitangĩirwo kana ũrĩa ũkũheana kana wĩira ũrĩa ũkũheana kana statement ĩrĩa ũkwandĩka uheane statement ĩrĩa ĩtangĩkuoha. Ningĩ no agĩrĩirwo okorwo nĩ wanyitwo na andũ matiũĩ nĩ wanyitwo uheo kamweke ga kũmenyithia either wakiri waku kana mũndũ wothe heragwo either your advocate kana or somebody who is in a position to help you mũndũ ũngĩgũteithia nigetha akimenya ni unyitĩtwo na agũteithĩrĩrie. Na ningĩ hena ũgĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda gũtwarwo igoti-inĩ na nĩ wakinyitwo hena kĩndũ gĩtaga police bail. Tiga bail ĩrĩa ĩheagwo igoti-inĩ hena police bail ũkerwo rĩu we nĩtuona no tũrathiĩ na mbere na gũthuthuria koguo twakũhe board ya borithi ũthiĩ mũciĩ ũgoka mũthenya fulani nĩgetha tũmenye kana ndũgũtwara igoti-inĩ kana tũgũthiĩ na mbere na ũthuthuria. Police bail nĩ kumaanisha nĩ mbia ũbatiĩ kũruta? Urute mbeca mũigana kũringana na ũrĩa cira ũrĩa ũtangĩirwo okorwo rĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca kana rĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ assault nĩ kũhũrana kana mehia marĩa mothe ũkorwo ũgĩkũĩrwo kũringana na ũritũ wa mehia macio ũheo mũigana wa mbeca atĩ nĩ ũkũheana mbeca icio harĩ borithi nĩgetha ũinũke ugacoka ningĩ gucoka nicio cirĩ kũrũgamĩrĩra hĩndĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Wakiri tutakinyĩte hau hambirũ rĩrĩ ha investigations hihi no ũkorwo ũkĩnyitwo hatarĩ na warrant tugeta arĩa magĩkorwo makĩkũĩrwo nĩ aici akĩnakĩ no ũkorwo ũkĩnyitwo hatarĩ na warrant? Tondũ kĩndũ kĩa mbere harĩ ũhoro wa the criminal process yambagĩrĩria harĩa complainant kana mũndũ reuga ni Chege ni anjĩka ũndũ fulani athia report harĩ borithi mũthigari ni aheo report na ũrĩa ũragũtanga ni andĩkithia report yake harĩ OB koguo rĩu Chege erwo ni ekwĩrwo gwĩka ũndũ fulani mũthigari na maũndũ marĩa angĩka no akũhũrĩre thimũ akwĩre hena mũndũ wĩ haha rauga wĩkĩte ona nona ũka borithi fulani mũthenya fulani ũtwĩre nĩ atĩ ũhoro ũcio kana okorwo tiguo
mena right ya gukama kunyita hari ori na magutware borithi riu tuike we mwikoirwo. Okay. Eyo riu ni njira ya kunyitwo na warrant. Haya, hari hihi riria wakinyo namenya hari investigation wabagia kukinyo tuge hari borithi iria hakuhe nawe. Riu hau we aragiriria wika kana ni uri na rutha ria kuga kana ukorwo na attorney kana wakiri kana nowe wika hau. Rikara uria ndakwira riria wanyitwo kana watwarwo borithi kihoto kia mbere ni wiro kire wanyitirwo na uheo kamweke wa uhurire mundu kana warie na mundu ugiguteithia mundu ucio no akorwo ni wakiri kana no akorwo ni mundu wanyu nigetha ukaguteithiririe tondu haha we kunyitwo no ingirio cero tuge na thimu no agitini makio ya thimu koguo no nginya uheo kamweke nigetha wanyu makamenya kuri uri riu hari andu aretari no wite wakiri nigetha guteithiririe guthii na mutaratara ucio kuringana uria watho kiugite kuma ha wanyitwo nginya hari watwara igoti-ini. Haya, na wakiri tuge heido tutaga grounds ya arresting a suspect hihi ni iriku makiria? Kado na kunyitwo ni undu hena mundu wathi arehe mararamici no unyitwo kuringana na kwenda kindu twitaga muthigari no akwone ugithii na mbere akwire kuriga hindi ya katiba ya tene weragwo nyura nyumba ya thirikari oru kana no anyitwo na macambaya mawatho makoragwo mahana uguo riu koguo muthigari kunyita no akorwo uguo ni ohana mwikoirwo na weekend gitagwo search rija kuona wina kindu gitagiriire riu koguo no unyitwo ona gutari na any reason ati ya gwikoirwo na search dere warrant no ndugamio ni muthigari ajike search hatire kihoto gia ko hau gikorwo gikino gia privacy muthigari no muthigari nagiro kona warrant no kwina kindu gita kwina unduga akurora ona we suspicious riu koguo kuringana police act kana police service act ni mahete rutha ruu ati no orore mundu one hana ukorwo suspicious orore ona hana ukorwo na mushinga koguo matingigiririo to nginya ukorwo na warrants no ru search warrant ri mundu cikoragwo taru muthigiri ndajoka kwa nyumba gwaku auge aenda gucaria indo ciaku no nginya akorwo na search warrants. Haya, wakiri he ritwa tugaga kana twitaga detention hihi tukirethera andu tukiga mundu ni atwika ni atora hari detention turaumanisha atia? Kuringana na katiba ya Kenya article 49 ni ikoragwo he rights ya mundu wanyitwo he right ya mbere iragwo ndwagirwo kuigwo ni thini wa borithi kana detention makiria mathaa 24 koguo hare mathaa 24 mathirira ukorwo twarirwo igoti-ini unless riu ta weekend ta riu turaingira long holiday unginyitwo riu muthigari ena watho wa gukuiga nginya Tuesday Jumaine agatwara igoti tondu riu heu hena weekend koguo wiragwo within 24 hours na hara 24 ciathirira weekend 24 hours kana public holiday muthenya wa mbere wa wira koguo riu nginya thaa ici munya riu nginya Tuesday nginya Jumaine we ukorwo we mundu we thiini we mugeni wa thirikari riu ni wetagwo detention. Okay, mundu no atuike detained atari ara tuika charged? Detention basically tuge mauga atirere lege kuria wikite kuria wihitie ri tuge no wako no borithi mathi makora mundu akihurwo ni raia lege ni mob justice koguo mero mundu arahurutwo ni yite kindu fulani koguo mangikurekereria makuhe mburi tukugite ri mundu ucio ni guthina oragwo ni raia koguo ruwe mekunyitwa makuige cero maku protect wakuige under protection ya police ya custody ya thirikari nginya rwa gatoro igoti-ini so detention not to get detention yo before 24 hours ri iyo no tungita detention no magikorwo matino marethi na bena wiko uchunguzi ri nikiona muthigari athi igoti-ini tauga mundu uyu ri arekwirwo kuragana tau ngikuhero gandoro uhoro urari ku muthenya ungi wa DJ Joe already timutangira na mahitia ona mariko no hena uchunguzi urathi na mbere makira igweterere twina mundu we hahoretwo na turemukwira gwikona no uthuthie urathi na mbere tuherwo tha tumuige detention riu ni detention tumurite ini borithi hari ciumia
2 tukorwo tweka uchunguzi tukorwo twarikia wika investigations na igoti nĩ rĩkũmũhe rũtha rũu. So onakorwo mũndũ ũyũ innocent onakorwo we innocent tondu kwiragwo you are presumed innocent until proven guilty iyo ni article 51 no riu before ukijete hau ri igoti no riuge tondu wathie kundeja either marago protect hari muingi kana ringi ni maroko maona ni guthi ku interfere na investigations kana ringi tuge hena DNA marenda gwika kwina lab tests cirenda gwikwo riu kero makuige nigetha matiji wika investigations na detention ino ni rumande iyo riu ni rumande no ti rumande rwa jera ni rumande rwa police station tondu kurigana na nginya icio rights ja gukwiraga cia article 49 ri cia mundu uyu munyite right hena right iragwa atiriri wanyitwo ndugatwaro hamwe na mundu muohe koguo we ndurikire we nduri you are still innocent you are still not charged riu hari utwaro remand ri ni hawa watuika charged tugatwaro rugo industry area ugatwaro rangata women hari atumia so ona rimande bado duohetwo ona hedio duohetwo cira no rathi na mbere nginya rire ciro waku gathira utikirwe no wohwo na hau neho urutago remand ugatwaro ru watuka convict ugatwaro prison na riu we hari handu hetagwo detention we no tiganu uriku na mundu we rumande Leke ni rajikere the same thing todo urisema ni urukiraga ukakora andu mena uniform kuria ni thigari cia jera tugo na ndore na thimu kana tofauti ni urikuria mundu we rumande na mundu we detention utari uratwaro igoti-ini ndungitwaro rumande ndungitwaro prison okay wewe borithi thiini utwarago prison na maximum ni 24 hours 24 hours maximum 24 hours kana 24 hours ya thirari no mathi igoti-ini uria ukwiraga uhoro wa DJ Joe for example uthi igoti-ini mauga borithi andike kindu gitwa miscellaneous application auge mundu no turathi na mbere uthuria na tutiara kumurekereria koguo tuherwo tha tuikarakare nake no tiete mutware prison aikarakare borithi so tiganua rucio niguo ru kuma hau thikũ ici 14 cia thirari ici marakuiga ri kana warikia kuma borithi ri within those 24 hours ri you be charged riu wa charge riu niguo uthia gwika kindu gitwa plea kana korwo wetagwo kero ng'anya wang'ania wetagirwo na gukorwo na mucinga kana wetagwo na gukorwo ni uhurite mundu nigetha ugetikira kana ukarega riu hindi yo wetikira ni ukuoho hau kana warega riu niguo twaragwo remand no kana heo cash bail kero no umena bodi ya muiga na mbeca ciganona kana okorwo ndukorwo na wonete mbeca icio uikare rumande nginya wone mbeca icio wakiri ni mundu wothe kana ni kurigana na mashira he mashira utangiheo cash bail thini wa constitution kurigana na constitution ya Kenya yugaga o rihia riothe wathagwo nario no wina kihoto ya kuheo cash bail yuga unless there are compelling reasons kana unless hena maundu mangituma igoti rikuime body like some of ukorwo ringi wana into ringi na body ukaheo body ukora kana wakorwo ringi ugukwiraga wakorwo kihuro mob ni andu koguo wacokio kuria muingi-ini ri matiguthira mbere kurikia uria mekurutaga koguo hendio ni ukuimo body ni undu wa protection yaku kana ukorwo we mundu wa flight risk ni mundu ungiura no hindi ciothe no ure no endege ukorwo ringi matiwe kuria wikaraga niguo na hindi yo nigetha uimo body ri muthigari ureka investigation hena kindu arika affidavit kauga riu maundu ni maratuma ende ndukarekio kauga ringi we nduikaine kwanyu kana ringi wina passport na akorwo wina passport igoti no riuge atiriri ati no ume Kenya uthie kundu kungi koguo ri passport ino twakuhe bodi ino passport ino wina yo ri turehere nigetha ndukanore haya tugukite hare he charges hihi mundu no ateke charge na ihetia makiria ya rimwe no o maria mothe mangienda ungienda gutangwo namo na gukuhe ringi example imwe koragwo kaingi andu magitangwo na guthondeka tuge mundu athondekete title deed stare ciama koguo ni ukorwo hithe ya mbere athondeke title nigetha aiye mundu mbeca koguo no gutangwo na mahitia ma obtaining by false pretense ati arauga no endirie mundu mugunda acoketagwo na mahitia mangĩ twĩtagwo
making forged documents acoke ithagwo na mahitia rĩngĩ mahitia ma conspiracy uttering documents thondeka documents ya thirikari atena rũtha kuo nĩ macio mahitia mana no marĩ mũndũ-inĩ ũmwe. Haya, rĩu mũndũ kana mwĩkũĩrwo nĩ akorwo agĩkinywo igoti-inĩ, hihi no tũhe procedure rĩu harĩa kana uge no wende kwĩrũgamĩrĩra kana wetherwo wakiri, what is procedure yaku ta mwĩkũĩrwo kana rights ciaku ũrũgamĩtio mbaũ-inĩ cia igoti bũrũri-inĩ wa Kenya, hihi watho ũrauga atĩa kuhusu your suspect? Kĩndũ kĩa mbere wanyitwo watwarwo igoti-inĩ tuga rĩu thikũ cia reform ciathira watwarwo igoti-inĩ nĩ wathomerwo mashtaka kana itagwo charges. Charges wathomerwo ukerwo kĩrĩa wanyitirwo kĩrĩa ũtangĩirwo na gatarĩrio hĩndĩ fulani barabara fulani mathaa fulani nĩ wahũrire mũndũ wĩtagwo ng'anya na ng'ania na ũkĩmũguraria. Iyo nĩ assault causing actual harm. Kuo nĩ gũthomerwo ũrathomerwo no kerwo mũgarũ na watho mũna tondũ kwĩragwo ndũngĩtangwo nĩ mahĩtia matarĩ watho-inĩ, koguo no nginya wĩrwo mahĩtia macio wathitangĩrwo rĩ nĩ watho ũrĩkũ unĩte. Rĩu wathitangwo ũguo ũkerwo rĩu wathomerwo ũkerwo nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega. How do you plead? Kauga then wetĩkĩra kana nĩ warega. Warega ukerwo rĩu nĩ warega mashtaka maya magistrate akandĩka plea of not guilty entered. Rĩu andĩka plea ĩyo atĩ nĩ warega ũkaheo bodi kana rĩu okorwo hena mũthigari ũrarega no uge ndĩrenda ũheo bodi nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ. No angĩkorwo matirĩ na ũpingamizi ũheo bodi ndikana ngwĩrire mehia mothe ma Kenya ona kũragana nĩ wagĩrĩirwo kũheo bodi angĩkorwo gũtirĩ na itũmi cia kũgiria ũheo ũimwo. Koguo rĩu ũkaheo ũkerwo nĩ waheo bodi ya 100,000 kana cash bail ya 50,000. Cash bail nĩ mbeca baribari urute mbeca baribari ume kana bodi nĩ ukorwo ĩra log book kana title deed uneane ũcirage rĩu wĩ nja. Haha gũ plead guilty or not guilty tuge rĩu harĩ okani harĩa ha sentencing rĩ tũrona he ũrĩa ha affectaga ũrĩa wa plead at the first time. Rĩu haha tondũ andũ aingĩ wiguaga not guilty nĩ macira manini mũno wiguaga mũndũ a plead guilty na ũgakora mabiũ nĩ ekĩte gĩko ta kĩu. Hihi angĩa plead yes guilty, hihi sentencing yake kana judges nĩ mangĩmũiguĩra tha harĩ sentencing. Rĩu haha wa plead not guilty rĩ nona rĩu nĩ ũrĩciraga wĩ nja or not guilty rĩu nĩ ũgũcira no ũgũcira wĩ nja. I mean nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũcira koguo rĩu waheo bodi ũcire na wĩ nja. Okorwo ndũnaheo bodi ũcire wĩ rumande ĩno nĩyo twĩtire remand. Okorwo nĩ wauga guilty ũkũtuĩrwo hau. Okay. Wa plead guilty ĩyo nĩyo difference. If you plead not guilty no regana mashtaka koguo rĩu nĩ prosecutor arehe ũira wake nĩgetha ihoti rĩkuohe. No wa plead guilty ũkuoho hau. Nĩkĩo wĩragwo igoti-inĩ rĩakuona mahĩtia ũgathomerwo kĩndũ gĩtagwo narration ũkerwo mahĩtia maya maku mokĩte nĩ ũndũ wa hĩndĩ fulani wetire mũndũ mũna ũna. Kauga aca nĩ ndiamwĩtire ona kana uga atĩrĩrĩ no ndakwĩra assault causing actual occasioning actual harm. Koragwo penal code section 252. Rĩu auga nĩ ndamũhũrire yes no ndiamũguraririe. Rĩu igoti rĩtikwandĩka guilty rĩkwandĩka not guilty. So yes no watĩkĩra ũrĩa ũtangĩirwo no maelezo rĩ nĩ waregana namo. Koguo rĩu we ũgũkorwo hana rĩu igoti rĩtikwandĩka guilty kwandĩka not guilty. Twĩragwo a plea of guilt must be unequivocal. Unequivocal nĩ kuga nĩ straightforward. Ona ujuga no nanya mũndũ uga enagia kĩongo ũguo igoti rĩgũkwĩra rĩtiũĩ ũguo you're supposed to say no nginya uge ũndũ wonekana kana ũkorio nĩ wekire ona no wetĩkĩra kana warega niĩ jaji njekire ũguo ndekire rĩu ĩyo nĩ not guilty tondũ no nginya ikorwo guilty ikorwo equivocal. Rĩu wetĩkĩra atĩ nĩ wekire mahĩtia wauga nĩ guilty ũkũtuĩrwo hau wĩrwo nonekana mahĩtia woho mĩaka 2 ũkerwo wĩtetere kana wĩke kĩndũ gĩtagwo mitigation kera
magistrate need na thina they want to over speed for example most of the offenses that okay plead guilty on this date no anyitikire na magite magutwarithia ngari ihenya muno yuge ne mai ndetekira to ndari na mundu murwaru athiaga thieta na mathane mare mathiu muno kana athia kuyohora they put that into consideration nikyo ratengerire kuguru wero no arekero ni igoti no ndugacokere kana wero ute faini ya ngiri imwe uinoke na mwekwirwo no arege go testify hare igoti-ini. Article 51 yuga atiriri you have a right to remain silent todo system ya ito ya criminal system the criminal justice system ikoragwo hana atiriri mundu rauta ngari ni arehe wira ukuohe koguo we tiati uthiuge ndwihitie ati witeterete oranie ndwihitie ni uria utangite oranie ndwihitie koguo no uthiukire uge ni ndakire ni gutindo nguga jetere igotire tue you have a right to remain silent until like ya mwisho ndukauge undu. Okay. The law allows you to do that. Okay, how ni hoto gukora tukioya kamwe kiga gwikira wona twacokereria wakiri he undu andu makoretwo makioria rire turamere tugukorwo na report ino hari circumstantial evidence gwiciria ni undu ukoretwo kirehe matawa hari mashira maingi guku igoti ni ndugathi haraya ni turacokereria. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Hihi ni uramenya uria Zenawi Real Estate icenjetie miturire ya Akenya aingi gukinyaniria iroto ciao. Na riu turakurehera Juja Gardens Phase 6 na iria iri mwena wa Juja tugakwenderia muigana wa shiringi 850,000. Migunda ino iri na ready title deed. Kiria urafatara no kuriha gicunje kia 30% hari eka imwe ukegira na bloti. Ririkana migunda ino iri na mai, thitima na farafara njega. Ni undu wa uhoro makiria tucerere mwena wa Ruiru Gitwamba Plaza, second floor, kana utuhurire thimu namba niyo 0794880000. Namba ya thimu ni 0794948888. Kifugu. Pata title uitwe bosi.
nĩ twagwicokereria ririkana tabarĩra tigeni Watho Kigeri-Ini na ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ihoto cia mũthitangwo kana mwĩkũĩrwo kuma rĩrĩa harĩa tambĩrĩirie ha investigations kana ũthuthuria nginya rĩrĩa mũndũ ũyũ athire rumande tuge onekana na mahĩtia nginya gũtuĩrwo cira. Muthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na wakiri ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ya ũmũthĩ na tugire twagĩcokereria tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ndereti tukorio tukigweta ya circumstantial evidence. Wakiri tarige tukiambĩrĩria twerethere andũ aya circumstantial evidence nĩ kuga atĩa harĩ macira? Circumstantial evidence not to ambĩrĩrie harĩ types of evidence. There are two major types. Direct evidence na circumstantial evidence. Direct evidence ni harĩa ni hena ũtheri ni kaũndũ karoneka na mũno tuga hena eyewitnesses kana rĩngĩ tuge no woneka no wachanjwo na mahĩtia na kũringana na ciro gĩthiĩ na mbere rĩ kwĩna aira makuonete gwĩka gĩko kĩu ũtangĩirwo rĩngĩ no akorwo na the murder weapon okorwo rĩngĩ tuge nĩ cases of murder rĩu ĩyo ni direct evidence. Now indirect evidence kana rĩu tũreta circumstantial evidence ni ta harauga atĩrĩrĩ you have been found kana wakorwo harĩa hatagĩrĩire ihinda rĩtagĩrĩire so okorwo rĩngĩ hena mũndũ oragĩrwo handũ no kũringana na ũrĩa woneka rĩ we wakorwo ho kana gĩbandĩ gĩaku gĩakorwo hau. So to mũhaka korwo nĩ we physically wakorwo hau. That is circumstantial kana okorwo rĩrĩ wonekana na thimũ ĩiyĩtwo mũndũ akoragwo handũ thimũ ĩkaiywo ũkoneka nayo rĩu ũngĩremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa thimũ ĩyo wonania wauma nayo rĩ nĩ ũkuoya cira ũcio na wohwo naguo tondũ there are circumstances cia kuonania no akorwo direct ndũrĩ linked no akorwo hena possibility ati no ukorwo wekite kindu ta kiu but it is rare kwiragwo macira ma burden ya go prove mundu nyakite hitia ri iragwo it is beyond any reasonable doubt ati no ginya mundu ndagecirie ati no hakorwo hena any explanation tika o uguo utangĩirwo but now rĩu hau nĩ hakorwo na those issues ya circumstantial evidence ati twarora maũndũ maya mothe rĩ the only explanation tũrona onokorwo ndũgũtirĩ mũndũ rakuonire no nginya akorwo nĩ wekĩte gĩko kĩu. So kũrĩ andũ mohagwo basically nĩ ũndũ wa circumstantial evidence. Na wekora situation ta ĩyo hihi wetetagĩra atĩa thini kana no urutire evidence you are not there? Yes, urutire evidence kana maũndũ twĩtaga alibi ati niĩ ndiarĩ ho ndarĩ handũ fulani no heane reason ĩyo wĩragwo cira wa criminal rĩ ni mutangĩri nĩ ũkorwo na burden ya gũprove kana no we na ũigĩrĩrĩki wa gũprove we nĩ wekire ũguo no tiwe no hena handũ ũgora kĩigua the burden has shifted ati rĩu ngĩthiĩ uge alibi uge niĩ ndiarĩ hau hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio wonekire ndarĩ session-inĩ ya Muthingi TV so nĩ nyonanie nĩma ndarĩ ho koguo no ndute CCTV kuonania maruga ndarĩ Nairobi ndarĩ taũni thaa icio no ndarĩ Muthingi TV that is now alibi. So those are the reasons how no gota kweheria ari circumstantial. Okay, wakiri tuma harĩa ha mũthitangwo tugeni akorwo agĩkinya harĩa igoti-inĩ hihi he ũndũ tũkũranagia kana hihi mũthitangwo no ende kwĩrũgamĩrĩra cira-inĩ kana nĩ etĩkĩrĩte wathone ũmwĩtĩkĩrĩte gũkorwo akĩrũgamĩrĩra cira-inĩ na tuge angĩthura njĩra ĩyo hihi we balance niki arorera hau gatagate? Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ erũgamĩrĩre kana arũgamĩrĩrwo nĩ wakiri. Okay, in all cases kana nĩ harĩ cases ũtangĩrũgamĩrĩra kana thitango ũtangĩrũgamĩrĩra? Ĩyo nĩ general presumption no harĩ macira ũtangĩcira ũtarĩ na wakiri na cira wa mbere nĩ wa murder ũngĩtagĩrwo na cira wa murder no nginya ũkorwo na wakiri ũngĩkorwo ũtarĩ na wakiri ũheagwo wakiri nĩ thirikari. Okay, cira ũngĩ naguo nĩ cira wa ciana cira ũra involve mwana rĩngĩ nĩ mwana mũtange
mwana nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 kũringana na watho. So as long as no have to prove you are under 18 again nĩ ũkũheo wakiri nĩ thirikari. No macira maya mangĩ mothe no wende gũkorwo na wakiri, ona no ũkorwo na wakiri ũkinya handũ uge ndũkũmwenda wĩre igoti nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na cira yakwa ndĩ wika. Are there people who win cases matarĩ na mawakiri kana? Well, no, you can win, but you can. I always advise people. Hena gĩtũmi kĩrĩa wakiri athomete mĩaka ĩyo athomete. Hena gĩtũmi kĩrĩa wakiri akoretwo rĩngĩ practice ni mĩaka ta 7 years. True. So there's someone who has been in school, law school, rĩngĩ tuge 7 years. Na nĩ practice te watho mĩaka 7. Koguo ũcio nĩguo wĩra arutaga okĩra rũcinĩ. Na we wĩra waku nĩ gũtangatha. Koguo ũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, wĩra ũrĩa niĩ ndutaga rĩ, nĩ njũĩ ũrĩa ndutaga, nĩ njũĩ okorwo nĩ watho nĩ ũramenya harĩa ũkũhota kũataki watho. Okorwo nĩ, for example, I'll give you an example. An offense ya stealing kana kũiya. Ũngĩtagĩrwo stealing rĩ, kĩndũ kĩa mbere no nginya mũndũ ũragũtanga ona arĩte wĩra mwene kĩndũ kĩu, koguo ti gĩaku. Koguo ndũnginya kĩndũ gĩtarĩ na mwene. Koguo no nginya akorwo na mwene. Nĩkĩo wonaga wathiĩ gũtanga na thimũ wĩragwo ũrehe, atĩ thimũ yakwa nĩ yaiywo, ũkera ũrehe rithiti. No nginya gĩkorwo na mwene. No nginya wonanie kĩndũ kĩu wĩnakĩo, wonekana nakĩo, na intention yaku yarĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ mwene kĩo rĩ ndagakĩhũthĩre. No ũkorwo na kĩndũ, ũkorwo by mistake, ũkorwo ta rĩu ta thimũ ĩno yakwa, cikorwo thimũ nĩ cihanaine, niĩ njoe thimũ yaku, koguo nĩ kuoneka ndĩnayo, no reason yakwa ndiuma kũiya, kana ona njikie mũhuko na nyinũke nayo ngĩciragia nĩ yakwa. No rĩu ndiuma na intention ya kũiya, atĩ nĩgetha ndũgakĩhũthĩre. So those are several elements. Kana okorwo ta rĩngĩ ta waita kũiya mbeca fulani, atĩ nĩ wandagwo for example, stealing by servant. Mwandĩke handũ werwo ya ngiri 500. No nginya mathabu mekwo, mathabu 500 moneke nĩ waiyĩte. No mwĩke mathabu mone mũtirĩ sure atĩ nĩ 500 maiyĩtwo kana nĩ 400 maiyĩtwo, we ndũngĩohwo. Na maũndũ macio mothe wakiri nĩaramenya those elements. Elements of offense. Every offense has its own elements. For example, ũgĩtagwo na kĩndũ gĩtagwo conspiracy. Conspiracy nĩ kũnyitanĩra atĩ hĩndĩ fulani mwanyitanĩire kũiya mũndũ kana kũiya kĩndũ. Ndũngĩtagwo cira ũcio wĩ wika. No nginya wonanie nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩekirwo nĩgetha ũhoro ũcio wa conspiracy kana mũthuthurie mwĩke ndundu ya kũiya. So they are called elements of every offense. Na wakiri nĩ tũthomete maũndũ macio. Koguo nĩkĩo wĩragwo njĩraga maũndũ ndũngĩcira wĩtarĩ na wakiri. Aya mawakiri nĩ abata gũkũ bũrũri-inĩ. He ũndũ twagwetana ndĩrona andũ makĩũria ũtiganu wa conviction na sentencing haswa nĩ kĩ? So rĩrĩa watwarwo cira-inĩ rĩ, na cira nouga not guilty, cira wathiĩ na mbere, cira wathiĩ na mbere nginya rĩka ya mũico, rĩu hena kĩndũ gĩtagwo judgment. Judgment ĩyo nĩ hau nĩ wĩragwo kana are you guilty or are you not guilty. Koguo nĩ wonekana na mahĩtia macio, wagĩtangwo na mahĩtia mana, nĩ wonekana na mahĩtia macio kana ndũronekana namo. Ĩyo nĩyo conviction. Kana you can either be convicted or acquitted. Acquitted nĩ kũrekererio, conviction nĩ kuoneka mahĩtia macio ũthagĩtwo namo rĩ nĩ wonekana namo. Then rĩu sentencing nĩ hau baada, after rĩu hau conviction, then sentencing nĩ ho yũkagĩra rĩu kana ũkuohwo mĩaka igana kana ũkũheo ituĩro rĩrĩkũ nĩ igoti. Wakiri na mũndũ no appeal conviction ti sentencing, conviction ndũrĩ ũra sentence, so hii no cokie riko conviction. No appeal both. You can either conviction or sentencing, kana both. Any haya. He ũndũ tũkoretwo andũ kana andũ maragĩthiĩ na mbere kũria ũhoro tiganĩte. Maybe gũtue hau kĩdogo na mĩario, no ũkorwo convicted wĩrwo nĩ wohwo wonekana mahĩtia ma kũrĩkia kũhũra mũndũ, no hakinya harĩa ha sentencing rĩ, ĩkĩrutaga mitigation ũrio wĩtetere
Ru hau kugania ndina ciana nini ndina mutumia wakwa ni njaragire mwana uguo ni nie ndoretwo iguru igoti rikuhe kioho kia nja kana igoti rikuhekereria rikwire twakurekereria ndinakuoha no riria kuonekana mahitia maya mangi ringi niguo tugakuoha so those are kionaga no tuiro itua rimwe na mundu no ukioho wewa muoho cioho ngurani. Haya wakiri hari undu turayenda kumenya kana hihi ni hari ha sentencing ni hari ko key factors iria ikoragwo ikirorwo niguo gukinyira decision yo ya sentencing gutuke oyo tukumuhe life imprisonment o tukumuha miaka mugwanja kana ru key factors ya sentencing decisions ni taireko kwina indo tutaga sentencing guidelines shebere ni the gravity of kana the circumstances of the offense tano no korora ige ni mundu netagwo na kuragana na rege ni provocation rege akorwo ni kurwa ni gucogothwo na akiri yo ngihinya nona koguo ni oragana no akiwa rucine gwake ri na no matie guthia kuragana na hena igina yokoraga mundu aumire nyumba athio abanga nora athie kwika kiu so the circumstances kindu yake kiroragwo ni kana we first offender kwina mundu ni tiria mbere ni amenyerete gukorwo agitwirwo na akonekana mahitia kana nginya ringi ari muohe na mundu ngina keneria mbere so then kuna kindu gitagwo impact nigetha utwike ni sentence ore hena indo citagio ni igoti kindu kia mbere ni PSR kana pre sentencing report iyo thondekagwo ni andu metagwo probation officers agathie kwanyu mucie akarora kuhuana nginya akarora kana remorseness yaku kana undu ucio no woete atia na agacoka geka kindu gitagwo victim impact itagwo victim impact report andu aria wehirie ri kana victim aria ri marona atia majuga twamuohera mucio ni maundu igoti ringi consider kana rubuge turenda ho nigetha niguga woho mia 10 nigetha utwike onyo kwako na kwa wengine wenye tabia kama hiyo icio ni factors ta icio ciroragwo na hii wakiri ni kure andu mohagwo ruto ni twagikinya hari ha sentencing tuge ni wakorwo na mahitia na ni wohwo na tuge wohota kiho kia miaka 50 kana miaka 20 alafu wathi kuria hari gutumikira kiho gia kugacenjia mitugo gatwika mundu mwega hi igoti no rikuigwire tha rekeregere kiho giaku kana watho ni wetikiritie kwina bodi ikoragwo kuo like tubite general ward tumite parole board nonaga rimwe taru wakinya hindi ya mabura ma public holidays niguo ta jamhuri kana madaraka kaigua munene wa bururi uga ni ohera andu ta 10,000 rucio kaigua rucio bodi yo ya itako the prerogative of mercy one of the powers of the president rukoraga ru neo bodi yo niyo thia karora mundu yo yes nyahititia kioho no hore akinya gukuri agitwika muhunjia riu ona ningire ni pastor ku no hunjagia rosi andu matinginywa sai atahoete riu koneka ni acenjia mitugo riu cio riu ni makutwika consider kana mundu ria karori athi akinya kuri ari nyagia na skill ni nje guthoreka bao akora ititaici arathoreka wega muno riu those skills makona wathie kuri society ni ri ni uguthie kuhuthira skills cio aheo koguo ndugucoka mehia-ini so you can sentence yaku no icio ni to parole tari he kesi turaroraga eriga kuyumiria ni wiki no turi ya muranga mundu wohetwo miaka 7 akirikia kioho then after 2 years aroraga andu eri mari kirafu-ini hihi the previous history yake ya kuohwo uria ohetwo tonio hetwo hari 7 years ne ka affect maybe sentencing ya mada ya andu aya eri na hihi no arurumukie kiho kiria gia tene we kuohwo ri kwira gitu tuga the laws against double jeopardy double jeopardy ndere no oho no watangwo na ihitia no arikio ni igoti kana no oho
ko warekio ri ndungicoka igoti-ini uitagwo na ihĩtia rĩu rĩngĩ. Okay. Haya. So rĩu nĩ rĩathira. Kana rĩu ningĩ nĩ wonekana mahĩtia na nĩ wohwo na ihĩtia rĩu. Ndũngĩcoka ningĩ uitagwo rĩngĩ na ihĩtia rĩu, no uitagwo na ihĩtia rĩngĩ tondũ nĩ wohwo na nĩ watũmĩkĩra kĩoho kĩu wohirwo. No ũngĩthiĩ rĩu no warekio rĩngĩ wĩke ihĩtia rĩngĩ rĩ nĩ gũtangwo. Na rĩu harĩa ngũkwĩraga haha tũkuga ũhoro wa factors cia gũtũma cia kũdetermine sentence ĩigana atĩa rĩ. Those are the factors that maroraga. Ta rĩu first offenders, repeat offenders. Rĩu ũyũ wehĩtia kohwo nĩehia rĩngĩ atwarwo igoti-inĩ, igoti-inĩ rĩkũrora we nĩ kamũmenyero. Koguo we ũrĩa mũndũ ũyũ wa mbere ekũrorwo nĩ maitho ma igoti tiguo uyu ngi kurorwo. Na he acio tuga aria mohagirwo kioho tuge madaraka kio gakora ni marekererio to the public. Hihi andu aya ni makoragwo eligible tuge kwi mawira ma thirikari, muturire waku uthiaga na mbere smoothly uria ungi ignore tondu hari na kagap no athie njera no ho. Does everything come back to normal makiria hari thirikari no to get public jobs and everything? Hena kindu tutaga article 6 kana article 6 documents. Tugethi ukire mawira ma thirikari kana mawira ma kambuni gwakero urehe article 6 documents na good conduct na ici tutaga clearances na ke. Koguo ino clearance ya good conduct no itagwo police clearance certificate. Haha thutha nĩ korwo yandĩkĩtwo you are convicted and served sentence. Koguo rĩu ũgĩthi kwĩ mwandĩkire ũkiona haha mũndũ ũrĩ nĩarĩohwo. Koguo rĩu ndũgũbatara rĩu kwĩrwo, koguo andũ memenyerere. Andũ memenyerere. Haya, wakiri hihi no twende kumenya kana angĩ no mende kumenya hihi rĩrĩa wohwo rĩu no aingĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo prison. What are your rights? Kwa tuiguaga matitikagirio thimu tuge kana mbica cia to keep the memory kana maundu matiganite kana Bible does as in muturere waku ni ukoragwo na rights the same na cia mundu wenja tiga riu gukorwo we ni wohetwo. What are ihoto ciaku riria wi kuu mwena wa prison ni tairiku? Gucoka he katiba njuge under article 25 of the constitution ni kuri the non-derogable rights. Ndio gushuga na gikuyu no njugire atiriri ihoto iria utangitunywo icio ni ihoto right to dignity icio ndungitunywo kiu ni kihoto giaku hetwo ni as of right ona icio stingikajwo koguo ru mundu ona uyu wikire ona uyu wi njera ri right to dignity enayo koguo onokorwo ni mohere hena liberty iria atakina cio right to movement, the right to associations no magithi makorwo na associations cia kuria makanitha na ke lakini kuna hena right iria utari nacio gwikura thiini rira wi mohe tondu riu you are serving a sentence so of course it's supposed to be punitive kana ikuhinyiriria nigetha ndukanacokerere undu ucio no hena ihoto iria utangitunywo. One of them is right to dignity. Nikione tene moha gukerwo woho miaka iri na 2 strokes of the cane. Does it still happen? Yes, those are some of the factors that mire ithacio cieherio matihoragwo tondu it's your dignity. I cannot interfere with your dignity is a human being. So no stroking. No canes of the stroke. Sio doge horo. Nikio those are some of the rights. Atagitunyo. Yes, nimo hinyeririe no kwena indo tagitunyo. No nginya heo irio. Yeah. Thirikari no nginya kuhe irio. Thirikari no nginya kuhe nguo cia kwihumba. Ndugagikare ku. No warwara no nginya thirikari gutwara thibitari. Those are your rights as a human being. Icio no nginya korwo nacio. Na wakiri ona tukiugagwo teru most of the times kana nuonaga hari kaingi na kaingi tugeriria wewa mundu anyukira ni arathie prison kana jera tuge makiria hari jera cia rume andu ni metigite muno
uhoro wa sodomy and all that ugo ni kuna at least maybe onako totikire naoma maybe there is 1% that maundu ta mau ni marahanika so no gikoro who is failing who. Is it the government bara fail hare ihoto cia because such things happen kana ukaigwa mundu wanyu ni arwareire njera na agikua kana ugakorwo ni kurare na fights na mundu wanyu aragurario danatoro thibitari si kwena mundu kwena hede a vice president arikuwa etagwo Mudia Wori and ni arehete reforms nyingi muno thiini wa prison tondu kweri kuoneka tene watoro njera we wathii guteo but he came up with that philosophy mundu we njira ri he's still a human being and needs protection by the government kana thirikari agirwo gukorwo ikimurora ota mundu tori ungi riu makirehero riu horo wa welfare ni kuri welfare kuri nginya library mathia magathoma ku na so kuna maundu matangasa gucenjeka tondu thirikari ndikira resources kana indo cia oti njera gakorwo andu tingi okorwo ta njera ya andu ta 1,000 urakora ringira andu ta 2,000 okorwo njera ni andu ta 100 urakora ina andu 1,000 koguo riu nona nginya sanitation ti njega koguo riu na sanitation itari njega ri no mari gukorwo makihinya na gukorwo riu nigetha wone katanda kega njigua ni kuri itanda ndiwe ndore waigira ndiraingira the farthest I have gone to prison tuthia kumathomithia watho koguo ni muthia mukaheo tent haria nja mukamathomithiria watho hau no riu kuria thire ndikire ndaingira no kuringana ni wagirwo ukorwo na some kind of level ya o mundu wigitwo naguo no riu kuringana tondu thikari ndikire na mbeca icio ri ningi nginya prison wardens ri mahoroti matithomete matigirikire kuringana uria ikirori ciagirwo makorwo nacio cia reform na kiri okora riu ni mara neglect afungo na riu ringi magatake advantage maruta macio njigua ni kurira movie ni kuri magans kana ikundi cia itoi I don't know whether that happens in Kenya but I would think nigetha tukorwo na full complete reforms na maundu manyoroke wega njera ri thirikari ni wagirwo kukinyita itemi nindo ikahera resources na personnel are magirire nigetha andu aya menjera makarora kuringana uria magirire korwo tondu kwiragwo nie ngoragwo to school of thought kana nie njugaga atiriri njera ri ndugathite ati ni kuherithio toro njera nigetha reform kana ucenjie no ndugatoro njera ati nigetha ati andu aria angi mugite no atwarirwo njera toro njera nigetha weri we mwenyewe ri uthi kuria wicokere ucenjie nigetha ukiuma njera ri ukikorwo wi mundu wagirire thiini wa society na he honge cia thirikari kana cia personal ita cia thirikari iria ikoragwo specifically ikirora rights ya andu aya mohetwo bururi-ini ni nyona ni kuri ikundi nyingi muno especially citari cia thirikari ni koraga ni maratwarira indo ta personal effects something as simple as a tissue paper something as simple as tafuni so thirikari no ire mundu kumuhe indo ta icio no soap toothpaste thirikari ndingihota kumutwarira indo ta icio na ringi mundu ri andu ao ri maigua ni ohirwo ri ni matiganire nake koguo riu wikore wi wika nikirona nginya magithi kuhe favors akiana such sexual favors nigetha one kiruta tafuni you see kana one kiruta toothpaste kana one kiruta those personal effects no if the government now NGOs ni ona magithi kumateithiriria ina ituta icio to curb some of those vices you kana based on mundu akienda at least kuiga wega haya ndona kaida kaito karathi go gathirite na ni kuinikira turaikira no wakiri he undu ngwendaga kugweta amuni undu andu maroria makiria na nio egotuhingira direct ito ya muthenya wa mothe maroria hari death sentencing andu ni matukanirwo muno hari death sentencing na life imprisonment na dageka imwe tu utwerethere utiganu kana nugorithie na mbere bururi-ini wa Kenya kana riri tuigwa mundu ni ohwo kiho kia maisha kana death sentence kana noho the same niguo turikirie direct ya muthenya wa muthe kuringana na watho wa Kenya
ungionekana na mahitia ma kuraga mundu for example murder charged and convicted of murder kioho ni kunyongwo kana ni kuragwo Ereo katiba-ini ito penal code kana wathore wa tango cia mahitia mehia kana felonies one kana mahitia utagiro kuohwo kuragwo no Kenya nigu andu matioragagwo koguo ru andu matagiro kunyongwo ri maturaga kuria jera meterire makanyongwo. There's a difference na life sentence. Robbery violence kana all still go to murder. Hena kidu gitagwo murder na hena kidu gitagwo manslaughter. Manslaughter ni riri yes no raga mundu no igotirio ne do ragire ukiendaga they are intentional. Ukatuiro kidu gitagwo manslaughter lijuko life sentence kana ko miaka iganona koguo rugo life sentence ri we ugutura jera miaka kana for example I'll give you a very recent case mundu akohwo kure kigumo ni magistrate cira wa incest ni fafa akanta mwana wake wa miaka 10 agatuiro life sentence aka appeal hari justice kito jaji Sifuna justice Sifuna ekure burangare kauga tirere life sentence ni mukarona watho tondu wagiro urohwo kimenyaga muthenya mura ndikauma no ruo hito life ni kurania we ori oikara no guo urathie miaka yaku igithiaga no guo urathie ukirihagiriria kurija kioho ekuga atiri no ohwo life sentence mundu umwe akwe rucio na rija kioho ugi akwe after miaka 40 koguo asafa miaka 40 nona hau hena discrimination ru kioho ucio heto miaka 10 miaka igana miaka life re ara substitute 10 years aruga koguo kuoho miaka kuoho kinyonga kuoho life ni unconstitutional. Hena cira witagwo wa Murwatetu wari wa Supreme Court na gogiria atiriri watho wa Kenya ugite wonekana mahiti makuragana utuiro kunyongwo no igotire kiheo discretion kana kamweke ati no rore uria cira ucio huana ndukohe mundu kunyongo umuhe miaka ingi igarura nikio ora most tha ici hena jaji waugire life sentence taishi is equivalent to around 30 years. Kogoro most maroho 30 years. And I'm thinking if Joy agi appeal, could appeal, most of the time, most likely neka he miaka 30. Ani hatu gukora tugitirihira ndereti to ya muthenya wa umuthi gucokeria ngatho cia mwenyewe negwetekera gutwarana ithe kuma riria twambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi gukutuma na wakiri ndendan kuria twakorwo tukiaragia maingi na tondu ino tio tabarira ya muthia ya muthenya wa umuthi ni turi murehaga kaingi na kaingi tugagi thurima ciigi watho ni hingo ciothe njitikaga wa irimu wa Kimani. Bye bye. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo
na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo nĩ nawe tũbatie kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto irĩkoragwo na mũthuri na mũtumia to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Waigua firidi ya huho kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki mĩthako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kagi gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra naniĩ That Sports Girl wa Boy wa Njaũ o Juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ atabarĩire ya metameta cia mathako gũkũ kwa Muthingi TV.